Utiale mae kana keruru Bobokegiria niega kwera kwa Ndane nekitiana goma Nagerwa haune moisho wakwa Takaya diaihuwa mwone modo Na wewe hithoine ongetigwa Haudare daiketione goma Nagerwa haune moisho wakwa Takaya diaihuwa mwone modo Na wewe hithoine ongetigwa Na watomori na mwatokaine Mwatoka wane kondo weroine Utiale mae kana keruru Wabokegiria niega kwera kwa Itumika ngerwa ne madena Watoria mae madereraga Na lirio kometio kauroka Otuko arewe no takeroko Leuliganirwa ne madena Watoria mae madereraga Na lirio kometio kauroka Otuko arewe no takeroko Toine Natamani na motokaine Watoka wale kudowe roine Utiale mae kana keruru Wabokegiria niega kwera kwa Natamani na motokaine Watoka wale kudowe roine Utiale mae kana keruru Wabokegiria niega kwera kwa Itumbikanero ne madena Otoria mae madereraga Nalirio kometio kauroka Utuko ariwe no takeroko Itumbikanero ne madena Otoria mae madereraga Nalirio kometio kauroka Utuko ariwe no takeroko Jesu Nawatomori na motokaine Motoka wale kodowe roine Utiale mae kana keruru Wabokegiria niega kwera kwa Nawatomori na motokaine Motoka wale kodowe roine Utiale mae kana keruru Wabokegiria niega kwera kwa Watiaima tawa manyu Todo dumane goka Dumanene kodo gwade Mata wane magwatio Watiaima tawa manyu Mole nawe domonene Mwathani arogocwo kanitha Jesu akumio muno Amen. Amen. Ithuĩ ta evangelism team together with our elders tuli na tagaso. Sema tagaso. Tagaso ambayo tuko nayo ni ya kwamba Saturday hii tarehe 2 nitugakorwo na mahoya gũkũ kanitha-inĩ makuhoera bũrũri witũ. Bwana Yesu asifiwe. Kiria gigatuma Mwathani agatuma atuhotanire mweri wa githurano mweri 9 ni tondu wa hinya uria tukaruta kigongona-inĩ gĩkĩ. Bwana Yesu asifiwe. Tondu ithe gutire kundu kungi tungithie na tutire hotenge gitutetera tiga oroteria tutaithagi na oroteria turutagira sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Na koguo kuma January ni twari na prayer and fasting na leo tuli mweri wa mugwanja wa gatandatu but mweri wa mugwanja niho twabangĩire mahoya na tondu hinda koherethwa kiuga ondo na ihinda rĩaguo
Ũndũ ũrĩa ũrĩ kuo thaa ici ti kũhoera maburoti kana mawĩra marĩa tũrĩ namo. Ũndũ ũrĩa tũrĩ naguo kwa ihinda rĩrĩ nĩ kũhoera bũrũri witũ nĩgetha tũhote gũsecure kĩrĩa gĩothe Ngai atũhete. Amen. Na koguo tũrahoya ithuothe members hau ũikarĩte ũgoka Saturday wĩra mwathani nĩ ũkwenda Ngai agagũtongoria gũthura president wa bũrũri ũyũ. Na nĩgetha mweri kuma hau mĩeri ĩyo ĩngĩ ĩgoka kana mĩaka 5 ĩrĩa ĩgoka we ndũkeriraga tondũ nĩ wahoire na ndũgakorwo ũrĩ confused. Kwa hivyo tunaomba Bwana atuongoze kwa jina la Yesu. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ mwathani nĩ aratũheire tamu ng'ima na ciana citũ cirathoma. Nĩ tũkagĩa na ihinda rĩa kwĩra Ngai thengio nĩgetha makĩhingũra rĩngĩ Ngai atwarane hamwe nao. Amen. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũhoera family citũ, tũhoere andũ aitũ, tũhoere arĩa tũciaranĩirwo, tũhoere aciari aitũ, twĩre mwathani kũrĩa guothe magakorwo bũrũri ũyũ na kũrĩa guothe marĩ bũrũri ũyũ ing'ũki ici cirĩ kuo cia ikuo itikũmakora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Amen. Na koguo tondũ mwathani nĩ atũhete kanya gaka handũ tũgateng'eraga thikũ 5 tũkĩũria mwathani bũrũri witũ nĩ ũhingirwo, Ngai agatũrora agatũragia atĩrĩrĩ ndamũhete mweri 2 mũhoe waregire kũhoya nĩkĩ gĩteng'ere. Amen. Rĩu handũ ha gũgĩteng'era reke tweterere mweri 2 twĩre mwathani tũgitĩre tũhe sobermind tũgĩthurana mwathani twehererie roho wa confusion tukathura president ũrĩa Ngai we ũgũtuonia na tongoria arĩa Ngai ũgũtũhe arĩa we ũgatũdirect kumanagia na hinya wa kĩgongona gĩkĩ. Na koguo mweri 2 this Saturday please kei tũhinge mawĩra maitũ, reke tũcokerie Ngai ngatho mbari huwa merete cietu, reke tũhinge mawĩra maitũ tũtikararĩra ona tũngĩrarĩra tũkũrarĩra twĩ thĩinĩ wa mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu na Ngai ndakũreka tũrarĩre. Number 2 namba ĩyo ĩngĩ nĩ atĩ Ngai ndekũreka ithuĩ tũrĩa kĩgongona gĩkĩ tũnyitwo nĩ kĩng'ũki kĩa ng'aragu kĩa bũrũri ũyũ. Mwathani ndekũreka ithuĩ tũkũrĩa na tũnyue tondũ wa hinya wa ũteno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kwa hivyo wote as evangelism team tunawakaribisha mkuja Saturday tuombee nchi yetu, tuombee familia zetu, tuombee security na mwathani amurathime. Thank you. Thank you, evangelism. Tutaanza saa 3 hadi saa 10 na ndũkanarĩe kĩndũ ũtinde ũtarĩte mũthenya ũcio. Koguo na tũgĩũka thaa 3 ndũgoke wĩ mũhũnu ũgoka ũtarĩte nĩ tũkarĩa twarĩkie. Bwana asifiwe. Nĩ kuonania tũgũthikĩrĩria ũhoro ũcio ndakugĩte mathaa. Thank you so much evangelism. Tumeshika hiyo tarehe 2 tukũhingĩrwo kĩbindi kĩu nĩ kwaya itũ. Karibuni sana.
Bwana asifiwe. Mwathani agoshwo. Wanakwaya
Bwana asifiwe. Twarugama haha kama wanakwaya, na wa mbere nĩ ati wanakwaya nĩ mandumĩte na ngeithi, nĩ mwaciamũkĩra. Wa kerĩ, mũigue ũhoro witũ. Tiguo twathomaga CBC ya hĩndĩ ĩyo. Kwaya nĩ mũtuonaga haha every Sunday. Ministry ĩno itũ tweteirwo ya ũini, na nĩ twĩkaga maũndũ mangĩ tiga kũina. Mũngĩrora harĩa tũkĩingĩra nĩ hakoragwo na mbathi yandĩkĩtwo P.C.E.A Sociani. Kwaya nĩ marĩ part and parcel ya kũgũra mbathi ĩyo. Mũgeka ũyũ tũrangaga tũkĩingĩra, no ũyũ tũrangĩte haha warĩ initiative ya kwaya, nĩo magũrire mũgeka ũyũ. Na project itũ ya solar, kwaya twarĩ oho, na hĩndĩ ya twagĩire na corona nĩ twanyitĩrĩire members amwe aitũ a kanitha ũyũ na kũmateithĩrĩria na screen ici tũrerorera onacio kwaya yarĩ oho. Kaũndũ kĩndariganĩrwo na mangĩ maingĩ. Na rĩu kwaya nĩ ĩramũhoya na gĩtĩo, nĩ ĩrenda gũthiĩ level ĩyo ĩngĩ. Nĩ twenda kũrekodi nyĩmbo na tũthiĩ na mbere na kũ-improve nyĩmbo citũ every Sunday. Na nĩkĩo twenda kũmenyithia atĩ mũthenya witũ wa kwaya kana wiki itũ ya kwaya ĩranjia mũthenya wa rũciũ, nĩo tũkahingũra our choir week, na mũthenya wa Sunday nĩo tũgakorwo na our climax. Koguo tũramũhoya twĩnyihĩtie mũgatũnyitĩrĩra nĩguo tũhote gũthiĩ na mbere. Na nĩtũkenaga hĩndĩ ĩrĩa mwatũthikĩrĩria, hĩndĩ ĩrĩa mwatũona twaina wega, hĩndĩ ĩrĩa mwatũraga hau kwaya nĩ mwabacia, ciothe no tũtĩkaga positively. Nĩguo mĩeri ĩgũka tũkorwo ona ithuĩ twĩna nyĩmbo, mũngĩonaga ona mwĩnũ mũciĩ kwanyu thĩinĩ wa YouTube na kũrĩa kũngĩ. Koguo tũramũhoera kama wanakwaya, wiki ĩno harĩa ũrutaga wĩra, Ngai akũhe untold blessings. Bwana asifiwe. May you find favor like Queen Esther, atĩ ũndũ wothe wahutia wone favor ya Ngai. Tũgĩũka Sunday nĩ tũgakorwo na ũndũ wa kwĩra Ngai na wa gũsupport kwaya itũ. So God bless you as you continue supporting our ministry. Asante wanakwaya. Bwana asifiwe. Tupigie kwaya yetu makofi. Asante wanakwaya. Leo nĩ ihinda rĩngĩ rĩega rĩa kũhoera ciana citũ, na tutaongozwa na Reverend Moses. Karibu. Watoto waletwe mbele tafadhali. Tusimame tunapoombea watoto. Ciana iria ciho cirugamirire ciana iria ingĩ.
Na pia wanafunzi, kama tuko na wanafunzi wa high school, wanaweza wa join as we pray. Tunapoombea tuseme Apostles' Creed na Kikuyu, tafadhali tuandikiwe pale as we pray all together. The Apostles' Creed in Kikuyu. You can start, eh? Get here. Nitwagucokeria ngatho ithe wa mwathani itu Jesu tondu we niwe tuhete ciana ici Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Na mwathani ciana ni ngerenwa kuma kuri we. Na ni wendete twana Kristo tondu muthenya umwe no waugire reke twana tuke kuri nie. No kiringithania uthamaki waku Ngai na twana tunini mwathani. Ukiuga aria makenyia o ta ciana Ngai ni magakuona na ni makaingira uthamaki-ini waku. Nitwagucokeria ngatho tondu wa ciana ici mwathani. I speak the word of blessing upon their lives in the name of Jesus. Ngai wa matuini ciana ici urathime miturire yao Ngai. Ciana ici mwathani ona matari haha matuike arathime thiini wa ritwa ria Jesu. Haria mwathani aciari ao matagakorwo mari Ngai, ugateithia ciana icio Jehova thiini wa ritwa ria Jesu. Bara cia ciana ici mwathani uciruagirire Jehova in the mighty name of Jesus Christ. Ukamahonokagia kuma kwi mitino ire koraga ciana nini Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Umahonokie kuma kwi ngoma na maroho ma kidnapping thiini wa ritwa ria Jesu. Umakunike na thakame yaku na wega waku mwathani, that no enemy will see these children in the mighty name of Jesus. Ndaria ciana ici ni ndathime mwathani unyinyi-ini wao mwathani ona ukuru-ini wao Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Magikura me micii, me mathukuru mwathani, me ma university, ona magituika andu agima Jehova. Ndaria kirathimo umairige na rurigo rwa thakame ya muruguo Jesu no hotani ukorwo iguru riao mwathani. Ta kanitha waku muthenya wa umuthi twameta arathime na twiga ciana ici ni ndathime. In the name of God the Father, Son and the Holy Spirit we pray. Amen. God bless you. Bwana asifiwe. Thank you, Reverend. Riu ni ihinda ringi ria kuigua maundu maria me mbere itu tugithomerwo ni Elder Moses. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Karibu kwa ibada ya leo tarehe 26 mwezi wa June mwaka huu 2022 kwa ibada ya pili, na tungetaka kujua kama kuna wageni ambao wanashiriki na sisi kwa mara yao ya kwanza. Tungetaka kuwatambua. Kama kuna mgeni anaweza simama ili kwaya watukaribishie huyo mgeni. Any visitor? Mgeni yeyote? Hamna. Ibada ya leo inaongozwa na Boys and Girls Brigade. Wa Boys and Brigade huchukua watoto kutoka miaka 6 mpaka 18. Alafu mtu akipitisha kutoka 19 from 19 years anakuwa officer na ana retire at 99 years. District prayers ziko namna hii. Shalom wanapatana kwa Ruth Wanjiro na wataelekea huko baada ya ibada, baada ya group meeting. Bahati wanaenda kwa Judy Dongo saa 10. Kibagare wanaenda Virginia Njeri saa 10.
Mwangaza wanaenda kwa Luceline Maua. Savana watapatana Choir Corner baada ya groups meeting. Upendo wataenda kwa Jane Wanjohi saa 10. Greenfields wamesema the usual back corner, the usual watapatana baada ya groups meeting. Halisi wataenda kwa Jaheras, wataenda saa 10. Tumaini watapatana class ambayo imeandikwa group G karibu na ile gate, na watapatana baada ya groups meeting. Komarok wataenda mezzanine floor huko majuu, na watapatana baada ya groups meeting. Muthaiga wataenda kwa Elder George saa 10. Dhawabu wataenda kwa Elijah Karuku saa 10. Busara wataenda kwa Grace Mwangi saa 10. Central wataenda kwa Elijah Kirodi saa 10:30, na kanisani nafikiri wamejipanga. Youth Fellowship wanawakumbusha wazazi kwamba kutakuwa a National Youth Conference. Hii ni ile conference inaleta all the youths in this country na wa P.C.E.A, na itakuwa tarehe 5 mpaka tarehe 9 Julai, a whole week, na itakuwa Chogoria Boys and Girls High School. Sasa tunahimiza wazazi, kama kuna youth kwa nyumba yako na ungetaka attend hiyo conference where they interact with all the youths in this country a whole week, utamlipia 3,500 na tutakuelekeza vile tutachukua hao na wapeleke in terms of transport, utaongeza. Kwa hivyo kama ungekuwa na mtu kama huyo ungetaka kulipia, unaweza ona any of the youth officials ama patron wao, ni mimi hapa, saa yoyote, ili tupange hiyo mipango. Na wanashukuru sana kwa sababu ya kuwakaribisha wakuja wasome na nyinyi last Sunday. Kutakuwa na LCC meeting tarehe 3 Julai na itakuwa saa 8. Mchungaji anazunguka kwa district na itaanza hii wiki tarehe 28 mwezi wa June, na ataanza na Savannah district. All the other district have been scheduled for that visit, na elder atazungumza na nyinyi awaambie siku yenu ni gani, na kwa hivyo mchungaji atakuja kila boma akiomba siku moja tu per district. Evangelism wamejitangazia na wamesema kutakuwa na prayers and fasting. On a sad note, kuna members 3 ambao wamepoteza wazazi. Jane Wanjohi ni wa Upendo district, amepoteza mama. Albert Wawero ni wa Kanisani district, amepoteza mama, na Grace Mweni ni wa Busara, amepoteza baba. Mazishi ya baba ya Grace Mweni itakuwa Mwingi na itakuwa hii Saturday ambayo inakuja. Familia ya Ida Gataka na Edward Muturi wanashukuru sana kwa sababu mliwashikilia wakati walifiwa na baba yao. PCMF bado wako na ibada yao ama fellowship every Monday saa 1 ya jioni. Evangelism wanauliza members wao wapatane baada ya hii service, na health board wanahimiza kwamba pale nje baada ya ibada kuna blood donation. Kama unaweza taka kupatiana kudonate damu, Mama Lucy Hospital is there na itafanya hiyo kazi. Kuna mjengo ambao tunatarajia undertake ya kujenga shule, na tuliambiana tutakuwa na target ya 5 million, na harambee ama fundraising itakuwa 10th of July next month, na tukasema watu waende wa pledge in their various groups. There are 14 groups, na kila mtu hapa tukampatia group. Tunataka kutangaza kwamba 566 members already wame pledge kwa hiyo group. Wapigieni makofi. Kwa hao watu ambao wame pledge, tume manage kupata pledges ya 3
3.5 million. Tupigieni makofi pia, tujipigie. Na kati ya hiyo 3.5 takriban milioni 2 already zimeplejiwa na already zimelipwa. Tujipigieni makofi pia. Lakini tunajipigia makofi ni kama kuna baridi. Sasa tutapiga kofi mzuri ya 566 members ambao wamepledge 3.5 million na ni section 6. Tunawatangazia kwamba Bwana Shadrack Muriithi Mwangi na ni mshiriki wa kanisa la P.C.E.A Sosiani, parokia la Sosiani, na ambaye anaishi Donholm. Ana kusudi la kufunga ndoa na mke wake Jerry Njadhi, mshirika wa kanisa la P.C.E.A Sosiani na parokia ya Sosiani, na anaishi Donholm. Kama kuna mtu yeyote ambaye angalikuwa na kizuizi ama habari kuhusu kizuizi cha ndoa hii, apaswa aseme wazi na afafanue wakati wowote kabla ya ndoa hii kufanyika. Kama hakuna kizuizi, hao wawili wataendelea mbele na kufunga ndoa siku ya Jumamosi tarehe 16 mwezi wa Julai saa 4 asubuhi katika hili kanisa la P.C.E.A Sosiani. Hii ni tangazo la kwanza, 26th of June 2022. Mungu awabariki hao ambao wanatarajia kuandikisha na kubarikiwa katika ndoa hii kama ilivyo desturi ya Wakristo. Imeandikwa na mchungaji wenu Reverend Albert Gikonyo ambaye ni mchungaji. Sasa Shadi Nan, siji kama mko area, msimame ndio wase wajue wedding yenu iko 16th of July, na hawa watu wanawakaribisha, msikose kuja harusi. Barikiweni. Mimi naitwa Moses na nimeokoka. Tupigie Moses makofi, our secretary. Rĩu ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kuoya mũhothi na tũgũtongorio ni our elder Wanjiku Gladys Moi. Karibu. Praise God. Nĩ ihinda rĩa mũhothi. Nĩ ihinda rĩa tithe. Angĩkorwo wĩna tithe yaku, tafadhali kuja nĩgetha tũhoe hamwe. Tithe. Ndakenio nĩ ũrĩa elder njĩta Wanjiku na wengine hawajui. Nimefurahia. Na watu wa pay bill, angĩkorwo nĩ ũrĩhĩte during the week, mbeca ciaku nĩ wĩikĩtie na pay bill, tafadhali onawe oka haha. Na nitauliza mchungaji wetu, tafadhali oke nĩgetha ũhoe na our members.
Nitwagucokeria ngatho ithe wa mwathani itu Jesu na twiga ni wega Ngai. Andu aya ni marugamite kigongona-ini giki mwathani mena wira wa moko mao mwathani. Ukamarathima magoka mbere yaku mwathani mena icunjĩ ciao cia 10 Ngai wa matu-ini. We niwe ugite andu aku mehokeke, no kauga mehokeka ni ukamanangira cianangi, ni ukahingura ndirisha cia matu-ini ni tondu wa kumarathima thiini wa ritwa ria Jesu. Kiu manyitite na moko mao Ngai, ndatangatha multiplication in their businesses, ndatangatha multiplication in their marketplace thiini wa ritwa ria Jesu. Umarathime Ngai, urathime umithio wao, urathime mahiu mao, urathime mawira mao Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Na ndahoya ta ndungata yaku mwathani kigongona-ini giki, moko macio manyitite icunjĩ cia 10 mwathani matikanae kwaga kunyita kindu Jehova. I bless their financial life in the name of Jesus. Na ndahoya maruirire bara cia finances na undu wa kuihuria moko maya irathimo thiini wa ritwa ria Jesu. Na ndaria mwathani utore uturaga muoyo, moko maya matiri na rutha rwa guikara matari kindu, maikare mature me marathime na mabararitio niwe mwathani. Ndaki marathimo umuthi in the name of God the Father, Son and the Holy Spirit we pray. Amen. God bless you. Thanksgiving na school project. A Thanksgiving moke mweno uyu na niguria Elder Moses tafadhali kuja upande huu na Elder Margaret tunyite basket ni undu wa Thanksgiving besha cia project kuri andu hihi matoe groups ciao na nitungiuria angikorwo ni mandoi group yaku tafadhali niwagiriire otuone na nigetha umenye hari ori ni kuri andu na maroka magaikia mbeca ciao haha na matirandika maritwa ma groups ciao koguo mbeca icio cikaga kuingira group-ini. So mwihoya na gitio mundu andike group yake. Mchungaji, karibu. Reketoe. Nitwagucokeria ngatho ithe wa mwathani itu Jesu, ndungata ici ciaku mwathani ni irugamite na ngatho. Maandiko maku maigite tuingire nyumba-ini yaku mwathani twina ngatho. Ndahoya mwathani ngatho ici mwathani uciamukire thiini wa ritwa ria Jesu. No twiraga gucokia ngatho ni kuga ni turabatara kirathimo mwathani. By this thanksgiving I pray that you shall open doors upon their lives in the name of Jesus Christ. Mwathani ngatho ici mwathani ni ciaririria andu aya Ngai, ni imahingurire mirango mwathani, ni irikiririe project ciao, ni imarihire mathire Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Na ndamarathimo umuthi in their financial life in the name of Jesus Christ. Na ndatangatha umuthi ni arathime o thiini wa ritwa ria Jesu. Ni twahoya na twacokia ngatho. Amen. God bless you. Deacons. Nagai waitare hinya mathina moka gorwe karitoherwa kwehinya kweterere giretanie oke waranerie nanie riri adethe
Ngai waitare hinya mathina moka ngoro ikaritoherwo kwĩhe hinya gweterere ngirĩte niĩ ũke waranĩrie na niĩ nĩ ũnjoyaga ũkahaicia irĩma-inĩ nĩ ũhonokagia kĩhuhũkanio-inĩ ndĩna hinya ndĩ ciande-inĩ ciaku nĩ ũndeithagia marĩa itangĩhota waria na ma we nowe wa kwĩhokwo nguona andũ a thĩ matingĩhoteka mũmehoki ti-itherũ nĩ mũrume nĩngwĩhoka hinya wa mbarathi nĩwatuire njĩra iria-inĩ itune Jorodani ũkĩmĩcokia na thutha ũkĩarĩria rũhuho rũgĩkũigua mwena waku gũtingĩhoteka nĩ ũnjoyaga ũkahaicia irĩma-inĩ nĩ ũhonokagia kĩhuhũkanio-inĩ ndĩna hinya ndĩ ciande-inĩ ciaku nĩ ũndeithagia marĩa itangĩhota nĩ ũnjoyaga ũkahaicia irĩma-inĩ nĩ ũhonokagia kĩhuhũkanio-inĩ ndĩna hinya ndĩ ciande-inĩ ciaku nĩ ũndeithagia marĩa itangĩhota Mwathani agocwo. Twaikara thĩ ta athuri a kanitha tũrĩa twatangathĩte mũthenya wa Sunday nĩ tuonire members aingĩ from the district nĩ marararĩra na tũkiuga every Sunday nĩ tũrĩrehaga kĩndũ kĩrĩa Ngai akũrathimĩte nakĩo gũtiramakania cigana atĩa nĩ tondũ ona kana twarũgama haha tũhunjie injiri na tũkinyĩre andũ aingĩ mũno na twĩna andũ aitũ gũkũ marararĩra tũngĩkorwo tũkĩruta wĩra wa bure na koguo tũkiuga every Sunday tũkage na kĩrĩa Ngai atũteithĩtie nakĩo angĩkorwo wĩna mĩtwĩna oya mũtu ũmwe tukiuge kareho harĩa during the week harĩa HJB nĩ harĩ story hau ũkaneana hau na wona ciakinya hau nĩ tũkũmenya ũrĩa tũgũciheana na Tanzania board nĩ tũkoretwo tũkĩruta wĩra ũcio mũno kũrĩ our members na twona tũtingĩhatuta nĩguo makinyĩre othe na koguo
gutire ukikuria kiuria watu wa kurathima